special request. Ino ni akabuda. Ũyũ nĩ Waithaka wa Jeni, King of Mugithi, agĩcanjamũra mafans ake na nyĩmbo tofauti tofauti, no nĩ kũroneka kwĩ iria mendete tondũ maraina hamwe nake maka dance, nĩ maroneka nĩ mendete nyĩmbo cia Waithaka mũno. Na rĩu kwĩ arĩa mokĩte gũkũ comment section, Tadi Santos nĩ acangĩre akauga he mzae uliweza sana. Nake Elizabeth nĩ augĩte Waithaka unaweza nifunza gitaa. Nake Favorite nĩ augĩte hivo sasa, hivo ndo imeweza. Nake Mary nĩ acangĩre na love emojis kuonania nĩ endete Waithaka.